Ndakugeithia murata na murumiriri wa rwiga rwa mana mwathani agocwo ne kahinda kangi na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira kigo giake. Ngai ucio twetagirira, Ngai ucio tucuragiriria na mandiko makaiga ati gutiri umwihokaga ugaconorithio. Tukoretwo tukiaria horo wigie imera cia kuhariririo mahinda maria tuhitukagira Ngai agituharagiriria tukahitukira kundu gukoneka ta kumire muno kana maundu ta mathukire no tugakena twamenya ati Ngai ndekaga maundu macio deliberately ni gutumiriria akoragwo agituhaririria ni undu wa utungata uria atwigei tondu Ngai ndahuthagira mundu atamuhaririirie. Na nituguthie na mbere na topic yo muthenya wa umuthi ndira tunyitane na Njoroge wa Ndunduri. Ni umui na ni ainite rwimbo rwega muno, rwimbo twanaina hau kabere ndu ndira tunya muthenya wa umuthi rwiragwo uyu Ngai niwe tugweterera na reke ngwire uria uga ni ahingagia ndahenanagia tha ciake utugi wake ni cia gutura nginya tene na tene. Njoroge wa Ndunduri uyu akiriwe twetagirira ndugikire nguo cia kigoco tuine turi hamwe na twire Ngai ni thengi ni tukumweterera ona kungikorwo kuhana atia. Haleluya, karibu sana. Ngai akurathime ni kwirorera ira mwathani ni mahutagia ngoro ya Ngai arawone Ngai akikura mwana mundu mukoro muthiruija aria metagirira mwathani ni mahutagia ngoro ya Ngai arawone Ngai akikura mwana mundu mukoro muthiruija ucio nowe njatagirira ati mundu ndagaenanie kana giondu agekuikia Ngai wakwa ucio niwe njatagirira ati mundu ndagaenanie kana giondu agekuikia Ngai wakwa ucio niwe njatagirira. Uyu niwe twetagirira ona korwo tutirakimenya gugutika haurongi uyu nowe tuguthie na mbere gwetera tondu ria mamwetagirira ndaria maconoriria mwathani urogocio ritwa riaku rirotio korwo ni inya ona kunoga ni makanoga noria metagirira Ngai wakwa gutiri uri mukagirira anake ni makorwo ni hinya ona kunoga ni makanoga noria othe metagirira Ngai wakwa gutiri uri mukagirira ucio nowe njatagirira Ngai wakwa na ti mundu ndagaenania kana giondu agekuikia Ngai wakwa ucio niwe njatagirira ucio niwe njatagirira na ti mundu ndagaenania kana giondu agekuikia Ngai wakwa ucio niwe njatagirira. Haleluya, ucio niwe twetagirira ona kungioneka tariganirwo ni kana ni ariganirwo ria twirire ucio niwe twetagirira. Ngai witu agirogo ucio na ira ni turonire ati ona Ngai agikwira undu thie wiki undu na ni uramenya ureka undu wiritwo ni Ngai rimwe maundu ni marituhaga. Ndokeririkana Musa akira mwathani giki nikio giatuma undume wanduma wajira maundu ni meguthie wega no riu ndirakora Firauni kwaja wacoka thutha wakwa wamumia ngoro riu handu ha maundu kuhutha ni kurituha marituha no Ngai arituhagia maundu agikuhaririria tondu aramenya gikorwo riu ni ukuhahurwo ni Firauni ni kuri andu moigaga uguo ati uramakio niki uramakio ni matuyu ngikiona he uramakio ni Musa yungikiona Firauni maundu ta macio riu agikorwo ni ukukihahurwo ni Firauni ri andu aya magagukirira weru-ini ukimatwara for 40 years ugeka atia uguo Ngai ni akuharagiriria tondu he maundu mangi maroka wi utoi na Ngai ni omagia ngoro ya Firauni nigetha andu aya riria makomia ngoro agakorwo akuhete grace no heoga CV kaugitwo Moses the most humble uria wari mwenyihia muno no urenyihia tondu Firauni ni omirie ngoro ndu ndukimweka
Ngai twagirogoco umuthe ndĩrenda tũrore ũrĩa rĩmwe twetagĩrĩra Ngai na tũkahana ta tũriganĩire. Ũgeterera Ngai andũ makariga gũkaĩ Ngai ũyũ wakwathire kũ na ũkahana ta ũriganĩire. Na ndĩramenya tũratura mahinda high school reunions kana andũ arĩa mwarĩ college ikona WhatsApp group nĩ ya form high school mwaka muna kana campus mwaka muna na nĩ mũrakĩenda gũ keep in touch nĩgetha mũmenye o mũndũ ahana atĩa. Ũyũ nĩ athire US, ũyũ nĩ athire Brazil, ũyũ ũrĩ harĩa gĩcagi, ũrĩa arĩ kũrĩa. Rĩu gakinya handũ kinya ũkarigagwo mwathani karĩo niĩ ndariganĩire. Kwanja rĩu nĩ mwakinya rĩrĩa andũ maragĩtũnganaga mwatũngana ĩgakorwo tarĩ kũ display ũrĩa andũ makĩrathimitwo na ũrĩa andũ mahana. We ũkarigwo karĩo we wĩna thutha kana nĩkĩ. Na ngũririkanaga ũhoro wa andũ erĩ maciarĩtwo me arĩ amahatha. Amahatha, ũmwe etagwo Esau, ũcio ũngĩ etagwo Jakubu. Esau arĩ mũndũ chap nĩ mũndũ wa gwetha kumagara agathiĩ akahĩta na akarehera ithe. Na rĩu Jakubu arĩ mũndũ wa nyũmba, wĩra wake nĩ gũikara nyũmba, gĩtindia nyũmba, mena nyina. Ugutiri ũndũ mũnene ekaga, we no kũrora tũgondu na akonaga ĩno njamanga nĩ aritire, anga nĩ ariganĩire gũkarigagwo nĩ atĩa. Rĩu tiga ũguo kwanja makĩhũra mĩaka 40. Sawa na family ona ciana irathaka nake. Jakubu arĩ o harĩa hanyina ndaramenya nĩ atĩa kana nĩ atĩa. Rĩu kinya nĩ akinya handũ ithe agĩkĩmwĩra rĩu we ndũkiumagare ũgĩthiĩ ũgagĩetha mũtumia na kũu ũthiĩ kwang'ania ndũgethe mũtumia gũkũ, tondũ nĩ akĩonakanaga tarĩ mũndũ ũriganĩire kana tarĩ mũndũ tareringithia, maũndũ make makonaga ta me ma thutha. No ũririkane Ngai nĩ arutĩte kĩ ũnabii akauga atĩ ũrĩa mũkũrũ agatungatĩra ũrĩa mũnini. Ngwĩciria aciari aya makĩrora nĩ marigagwo ũyũ nowe ũgatungatĩrwo na nĩguo thutha maũndũ make matirathiĩ na mbere 40 years. Na ũririkane 40 years rĩrĩa atahikanĩtie ona rĩrĩa arora nĩgetha ndakoragwo nĩ Esau, tondũ nĩoya kĩrathimo gĩake. Egũthiĩ arute wĩra mĩaka ĩngĩ 7 agĩkahikania. Ũguo Jakubu ahikania na 47. Atutĩraiga ũhoro wa kũgĩa ciana no mere kwanja nĩ ambahĩngĩcwo nĩ aheo mũtumia ũrĩa atekwendaga. Maũndũ make memothe ta mathiaga kombo. Na nĩndĩramenya ngĩaria ũguo nĩ ũrerora ũkona hau angane nĩ ũraria ũrĩa njereirwo ndarĩ na mũbango wa gũkorwo ndĩ haha. Rĩu maũndũ makwa matirathiĩ na mbere, ndĩroneka ta njereirwo ta ndaritire twathiĩ get together cia high school niĩ ngoragwo thutha, maũndũ makwa matirathiĩ na mbere. No reke ngwĩre mbeũ ya Ngai ona ĩngĩhana atĩa kahinda gaka ga kũharĩrĩrio no ririkane Ngai nĩ akoragwo so much concerned na character itũ. Tiga resort ciana kũrĩa tondũ marona atĩa na marauga atĩa, tondũ Ngai nĩ atekire mĩaka ĩno twendi kĩndũ kũ prepare Jakubu tondũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa endaga agatuĩka. Rĩrĩa Ngai aheire Jakubu mũtumia kwanja rĩrĩa mũheire rĩ na magĩũka kwanja mahanana, ciana ciambĩrĩirie gũka ũmwe kũrĩa ũngĩ ũmwe kũrĩa ũngĩ. Within no time Jakubu ũrĩa warĩ kũrĩa thutha agĩkinya handũ akĩovatĩki Esau. Nĩ kũrĩ Ngai ũmĩkaga sure atĩ arĩa mahana ta mariganĩire kana ta maritire me kũrĩa thutha nĩ makinya handũ nĩ maovatĩki arĩa mararĩ mbere. Nĩ kũrĩ Ngai ũmĩkaga sure arĩa marĩ mbere macoka thutha na arĩa marĩ thutha moka mbere. Reke ngwĩre preparation ya Ngai kana kahinda ka preparation ti wasted time, ti kahinda kau ti koraga. At one point or another you will recover it. Na ndĩraririkana ngĩmũhe rũgano rwa pilot friend of mine muthuri ũrĩa retired the other day. Na rĩrĩa marĩkirie college ya pilot-inĩ na agĩkinya handũ kwanja marĩ Britain magĩũka gũkũ Kenya. Na rĩu moka gũkũ Kenya we kuona wĩra gũtiarĩ raithi. Ugu hari onire wira wa gũ keep record kwa yara-inĩ naki hindi warata ake nĩ wacio nĩ mambĩrĩirie gwĩkate nĩ mambĩrĩirie gũtwara ndege uramahũrĩra kauga rĩu niĩ nĩ hindi nyumĩte South Africa, rĩu niĩ nĩ hindi nyumĩte na gũkũ London Heathrow. Urakira ũguo karigwo niĩ wĩra wakwa no record keeping na ndathiĩ mũno rĩ ngaheo wĩra wa gũgĩthondeka ndege. Nĩonagia ũhoro wa gũthondeka ndege repair ĩkaga ũguo. No arĩ o Kenya ndarĩ aima Kenya arĩa mathomire nao mathire na mbere ona ndangĩmakinyĩra. Wageria gũcũthĩrĩrio karigwo mwathani niĩ no ngaririkanwo tondũ nĩ ũreka tũriganĩire.
mundu ucio agikinya andu kinya license yake ya gutwara ndege kiaga kurinio tondu nduragitwara ndege kana ki akigeria gukomba roni nigetha akiambiririe to gukirema no muthenya umwe hau maurire macio ni akihurire murata wake akiuma South Africa kiruru weri kariki tutige cemanie na magicemania na ira macemania kirwo kambuni ituri nui niretha kwandika ndugiuke tweke ati twatwarie agithia akimurifa kambuni yo yao na agigika application reke ngwire ngai akiringa kiama ni mundu mwetigeri ngai wendendaga munjia cia mukato ahoya license yake rinio kaga kurinio tondararuta kiria akiendekanaga akoneka tari mundu rigane no riragethire kuria ngai akimuringira kiama kambuni ire kimugura kuria rutaga wira to uguo makiorganize rinio ya license yake na to uguo matindaga tu pilot ni mendaga kinya mundu wina uhoro wa guthondeka njege na ri othe mari na uyu niwe woete years irionekaga tariganire akigeria guthondeka ndege ndirakwira aheirwo mushara ukirite maita meri mari aria maheagwo ndirenda kuga atia there are no wasted experiences with God to korwo wi ahoro na tawariganire ngai tahingire fairo ciaku na agitigana nawe heno ndwareka mundu ucio aruta wira miaka yothe kinya retire agituika one of the greatest pilots na reke ngwire ni tondu waki nietereire ngai ndatwire ngai mahetia ni undu waki kana waki to korwo ni uroneka toriganirwo ta Jakubu riria ngai aritwo ku balance account ndirekwira maundu maku mari faster ukio mahitukite mari othe tondu aria metagirira Jehova matigaconorithio Thaburi murango wa 37 muraini wa gatatu na wa kana ugaga atiriri wihoke Jehova na wikage wega ona kuoneka toriganire tura bururi-ini ukenagira ureithio wa thayu ikaga maundu ma gukenia Jehova na ni ari kuhingagiria merirĩria ma ngoro yaku rekagiriria Jehova njira yaku mwihokage owe nake ni arikaga maundu maya ni aritumaga uthingu waku ware ota rucini nakio kihoto gia cira waku kiare ota riua ria muthenya barigici ni horona kihoto giaku katanga yaikirie kuraya kihoto giaku agatuma kiare muthenya barigici tucokerere Njoroge wa Ndunduri na rwimbo rwitu muthenya wa umuthi na riu ini okenete tu ni uramenya he undu ngai areka uyu niwe njetagirira na ti mundu ati nigetha henanie kana ugi undu age kuhingia ngai witu angirogocwo ritwa ria Emmanuel rironeneha haleluya uyu nowe njetagirira na ti mundu nigetha henanie Mwathani urogocwo atumia ndiwane mateithagia Amokerera ngai niwe ukoro nawe niwe wakiri wandu aria uthu Igana ciakirwo niwe ciroraga atumia ndiwane mateithagia Amokerera ngai niwe ukoro nawe niwe wakiri wandu aria uthu Ithuĩ nowe njetagĩrĩra na ti mũndũ ndĩkahenania kana uge ũndũ agekũhingia Ngai wakwa ũcio nĩwe njetagĩrĩra ũcio nĩwe njetagĩrĩra na ti mũndũ ndĩkahenania kana uge ũndũ agekũhingia Ngai wakwa ũcio nĩwe njetagĩrĩra uyu niwe twetagirira na ti mundu nigetha henanie kana ugi undu age kuhingia wihoke Jehova na ngoro yaku yothe na ni gukuhingiria meriria ma ngoro yaku ngai amurathime thengio ndu wa kwirora Peter Njoroge wi kirathimo asante sana ni ndu wa message yaku Eunice Gathara my sister ni ndona message yaku na nguga ngai wa moyo akurathime Stanley Thuo ngai witu ni mwihokeku ni okaga riria kwagiriire my brother ngai ni okaga ngai akurathime ni message yo njogo guo na Karathi Harun ngai akurathime wi kirathimo agwike wega na utuge ngai amurefresh uria amurefreshaga amutungate uria mundungataga mwi kirathimo ngai amwike wega reke tuhoe na tule ngai atuonekanire muthenya wi wothe ni twagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni ndu wa tha cia kwega waku no tugi waku iria watwariria nacio muthenya wa umuthi na waturirikania ati tutiriganire ni uturirikanaga ona riria turona maundu maitu ta matarathie na mbere Mwathani ni utwiciragia meciria mega
Jakubu nĩ angĩonekanire tariganĩire nonekane hihi taritĩte no rĩrĩa watua wambĩrĩirie kũiganania mabuku Mwathani nĩ wamĩkire sure atĩ Jakubu to gũkinyĩra akinyire Esau no nĩ amũhĩtũkire na nĩkĩo mũthenya ũmũthĩ twaragia ũhoro wa Ngai wa Jakubu no tũtiaragia ũhoro wa Esau nĩ tũragũtĩa na tũgagũcokeria ngatho. Ndaririkana my brother na my sister thĩinĩ wa ũndũ fulani harĩa marona tũriganĩirwo nĩo Mwathani monekanĩre mahe grace ya gũgweterera na kũmenya atĩ nĩ kũmaharĩrĩria ũramaharĩrĩria nĩ ũndũ wa ũndũ mũnene ũkahingia thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao kĩmekĩre hinya no mahe ũtugi wa gũthiĩ na mbere gũgweterera na gũthiĩ na mbere gũtwarana nawe Mwathani. Rathima mawĩra mao, ũrathime biacara ciao, rathima family ciao Mwathani, ona ũtungata wao, maũndũ marĩa marakwĩhokera ũtuĩke wa kũmahingĩria tondũ maũndũ marĩa wanengerwo Mwathani nĩ ũhotaga kũmahingia no ũkahota kũmaramata. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Tindania hamwe na ithuĩ ũtũrĩithie no tũrathime thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete mwĩ kĩrathimo. Ngai wa muoyo-inĩ amũrathime. Peter Njoroge araiga atĩ nĩ mũrathime. Amen. Ona niĩ nĩndathimagwo na nĩ ngocaga Ngai nĩ ũndũ wanyu. Okorwo wĩna prayer request tafadhali ũmĩtũme. No ririkane no ũrore tabarĩra ya Rwĩga rwa Mana kinya YouTube. Tũkoragwo twĩ live kũu ona kũrĩa gwĩtagwo Spotify. No wone tabarĩra ici na Ngai nĩ agũkũrathima. Tindia thayũ no gĩa na wiki ĩndĩ no hotani mbere yaku. Asante sana. Thank you.